Nĩ ngenĩia na ngotoko iria cithamakĩte hĩndĩ ya kũrugũrio gwa kĩama kĩerũ gĩa kĩũteti. Kĩama gĩa Compatriots for Reforms Kenya CRK mũtongoria wa kĩama gĩkĩ na ũrĩa nĩ president wa tene wa thukuru wa University ya KU Teddy Odhiambo akiuga gĩkĩ nĩ kĩama kĩa mbeũ njĩthĩ na Kenya othe. The journey that brings us here today did not begin in political boardrooms or corridors of power. It began in lecture halls, student hostels, libraries and streets where Kenyans dared to demand dignity and fairness. Under the leadership of Teddy Odhiambo ataenda na atusimamie na tutetee kama sisi wananchi na haswa sisi kama sekta ya bodaboda, aweze kutusimamia na aweze kuwakilisha masuala yetu. Mbeũ njĩthĩ makiuga kwa ihinda iraya nĩ mahingagĩrwo mĩrango rĩrĩa mageria kũrũgama iturwa citiganĩte na ciama ingĩ, aingĩ makĩimwo mĩeke hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani. We have faced issues of extrajudicial killings. We have faced issues of unlawful arrest. We have faced issues in terms of struggling to look for attachment. We have faced issues in terms of looking for job opportunities. But are there job opportunities? No. Are there job opportunities? No. Oho makĩoya mweke ũyũ kũũria mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia na njĩra nene ta aikia a kura na nĩgetha makanyita itemi ithurano-inĩ nene cia mwaka ũkĩte. Tuchukueni kura. Kura tukishachukua ndio ita determine whether we are going to change the dynamic politics of this Kenya. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.